mwathani agocwo. Oriki muthikiriria mwende nituoka kuri we twikurehera kiugo kia Ngai uri uturaga muoyo na ndere gwitikia Jesu muru wa Ngai ni gutwika wa gukurathima ugithikiriria kiugo kia Ngai tugitwarana hamwe nawe. Nitukwendete na nikio turenda gukinyeria ndumiriri ino o hari ungikorwo ri na itikira tu gutwarana ithui na Jesu ni gukurathima. Muthenya wa umuthi turona kiugo kia Ngai kuma ibuku ria Nehemia 8 na tuguthoma gicigo kana muhari ucio wa 10 haria hoigite atiriri, ona ninge tigai kuigua uru ni undu gukenera Jehova nikuo hinya wanyu. Kiu nikio kiugo kiria ndirenda twicirie horo wakio hwaini wa umuthi na ndiratikia ati ni gutwika kirathimo hari we. Maandiko ma Ngai maratwira Nehemia akiariria ndungata cia Ngai, akiariria mucemanio wa andu thutha wa gwaka ruthingo na hekalu, magicamania kuigua kiugo kia Ngai magithomerwo ni munabii Ezra. Nindirakenera Ngai ni tondu Nehemia merire thi murie na munywe ni makoretwo na wira murito, wira gukiriirwo ni thu, ni makoretwo na kunyururio ni Asanibarat, ni makiriirwo ni thu ciao na makiruta wira ucio na kwiyumiriria kunene, na ihinda rigikinya ria gukenerera kana gukunguira kurika kwa wira wao. Makirwo thi murie na munywe na gutikae mundu kuigua uru ni tondu gukenerera Jehova nikuo hinya wanyu. Muthenya wa umuthi ndoka gukuririkania ati gwikenagira ni undu wa Jehova nikuo hinya waku, hinya wa ngoro yaku, hinya wa muturire waku, hinya wa mwiri waku uri koragwo kuo ni undu wa gwikenerera Jehova. Na waga gwikenerera Ngai uri uturaga muoyo uri koragwo hindi ciothe wikarite ta mundu urwarite, mundu utari na thayo, mundu utari na gikindirio, mundu uraigua thiini wa meciria make ndari na kuhuruka, ena matangiko ma mithemba mingi ni tondu uhoro wa gukenerera Jehova ni wagite thiini wa ngoro yake. Nake Jesu oroiga atiriri thiini wa Johana 15 muraini wa 11 ati maundu maya mothe ngwariirie kana ngwirite ndirakwira nigetha gikeno giakwa gikorwo thiini wanyu na kio gikeno kianyu gituike gia gukinyanira. O niguo wendi wa Kristo, nirio riari ihoya ria Kristo ati gikeno giaku nani gituike gia gukinyanira. Ni kuonania Kristo niendaga arumiriri yake matigaikarage hindi ciothe mahana ta mena kieha, mahana ta mekwiguira tha, mahana ta kete. Endaga maikarage mena gikeno, na to gikeno kiria kiumanite nake. Aramira nakio gikeno giakwa giikarage thiini wanyu na nigetha gikeno kianyu gituike gia gukinyanira kuna rito ria Jesu ria barario. Haleluya! Ndirenda gwitikia Ngai uyu ati muthenya wa umuthi ni araihuria ngoro yaku na gikeno kia mwanya. No ukorwo wina mathina maingi makurigiceirie. Jesu akira arutwo aya uhoro uyu ni amari na mathina maingi nao mageragira. Ni amenyaga ni magage na ihinda ria kunyarirwo, ni amenyaga ni makage na ihinda ria kwaga. No ni amerire atiriri thiini wa mauthi maya mothe ri, thiini wa maundu maya mothe ri, reke Jesu reke gikeno kia Jesu gikorwo thiini wa ngoro cianyu. Akimera nakio gikeno gikorwo thiini wa ngoro cianyu na inyui gikeno kianyu ni gigakinyanira. Ugicũthĩrĩria muthenya wa umuthi kwina andu matari na kihuruko ngoro-ini ciao, kwina andu maratura na uhoro wa kwanganga, makoima haria maturite maiganirite thiini wa Mwathani, makoima thayo-ini wa Ngai, makoima gikindirio-ini gia kanitha, makanjia kurura na kwa ndoka gukwira atiriri
ureciria wathi gwetha gikeno ni uhuthukorwo ni muturire waku wathi guthukia ndoka gukwira atiri hwaini wa umuthi ati no utume gikeno kia Kristo gituike hinya waku no utue Jesu mwathani wa muturire waku no uingire wendo-ini wa Kristo no utuike wa kwigwatira kirathimo giki kia Ngai no utuike wa kwigwatira gikeno giki kia Ngai akwehererie marakara akwehererie horo wa guikara tukanire thini wa ngoro yaku gikeno giki nakio gioka thini waku gigatuika hinya waku ndurituikaga mundu wa kurwo ni hinya na ihenya ni tondu gikeno gia Kristo ni gituikite hinya waku no ungiaga gikeno giki urionaga muturire wi muritu urionaga andu maguthuire urionaga maundu makugarurukite urionaga atire bato wa gutura ni tondu ni wagite hinya thini wa ngoro yaku na hinya ucio wa gutura hinya ucio wa gutorania na gikeno batara gikeno giki gitiogoragwo na biha gikeno giki ndungikiona kuma kuri andu aria muraikarania nao gikeno giki gitingionekana na maundu maria no korwo rigicĩirio ni mbeca nyingi muno na nduri na gikeno gikinyaniru no korwo gikoma nyumba ya hinya muno no nduri na gikeno gikinyaniru no korwo na ngari nene muno cia gwikua no nduri na gikeno gikinyaniru mucio waku nduri na gikeno gikinyaniru tondu ukinyaniria wa gikeno kiria kiama uheanagwo ni Jehova ritwa ria mwathani rirogocwo kuri andu athomu muno na matire na gikeno giki kwina andu marathimitwo na ciana na matire na gikeno giki kwina andu mena maundu manene na matire na gikeno na maundu no raigwa nginya ni maganu ni undu wa maundu matagirire niki kiratuma mekio na ni andu mena igweta riega ukaigwa me ngathĩti-inĩ ukaigwa me radio-inĩ nio maheani matuĩkire headline thĩinĩ wa ma television na maundu ma uici maundu ma ũtunyani corruption na maundu maria nimo maretanio namo na ni andu atongu muno angiona maratuika akurwo ni iteiria Ngai amahete iteo iria mahetwo ni Ngai magatuika gucite ni tondu no marenda maundu mangi na mangi o magietha kuiganira thiini wa muhuro wa riua magietha gikeno thiini wa muhuro wa riua magatuika ici magatuika atunyani magatuika oragani magatuika maraya magatuika kindu githuku magietha ikeno muhuro wa riua ndoka gukwira atiriri no muturire waku guthukagia no muturire waku kunina urabatara Kristo wa Ngai akuhe gikeno giake thini wa ngoro yaku na gikeno giki gioka thini waku ni ukugia na kuiganira ni ukugia na kuhorera gikeno kia waku gitumaga gikeno giaku gituike gia gukinyanira we murathime na nyumba we murathime na ciana we murathime na ngari we murathime na migunda no nduraiganira tondu ni utigitie kiwena kio ni utigitie gikeno kingi nakio kiumanaga na Kristo muru wa Ngai ritwa ria Jesu rirogocwo ti utindo kiurura muno kuria na kunywa gutinge kurehera gikeno maandiko maroiga uthamaki-ini wa Ngai ti uhoro wa kuria na kunywa gutheri ya ni ugukena ni kuria wega ni ugukena ria ni ugukena no ndire gukwira atiriri kuria gwaku utinge kuiganira kunywa wega utinge kuiganira gikeno kiria kiratuma gikeno kia muturire gikinyanire ni kuyohania na Kristo ritwa ria Jesu rirogocwo o magetha ikeno ukaigwa ndire matiganeirie Ngai uria wama Ngai uria wama Ngai uria wamakũrire Ngai uria turaga magiteire makotigania Ngai uyu magithie gwethera ikeno na ikeno icio ikamagarũrũka igatuĩka cia kũmanina mĩaka ĩngĩ ĩrarĩho andũ nĩ marakuĩte mũno ndu wa maundu maria matetanĩtio na ũthingu no rĩrĩ ndoka gukwira atiriri tigana na maundu maya mothe ma thĩno tigana na gwetha ikeno maundu-inĩ macio gũtirĩ ndũngĩciona na kuma kũu ũrathiĩ mĩcemanio yo ũtukũ mũthiaga atĩ mwathi gwetha ikeno mũrĩinũkaga na kĩeha na maithori no arĩa mathiaga gwetha gĩkeno kĩa mũrũ wa Ngai nĩ mohoragwo kũna arĩa
gukona makagya na gikeno kona makohoro kuma kwemeririria maundu maria mathuku maga makontara babazai. Hallelujah. Adoya magakorwo mena gikeno kia Ngai thiini wao. Adoya magakorwo ni arwirire ni Ngai, ni ahotanire ni Ngai, makayo kuiganira ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Afripinya murai gatiriri ikaragai mukenete gugori ke ikaragai mukenete tondu Ngai ni arenda wikarage ukenete, tia wikara utukite githithi, tia wikara ngora karite, tia wikara ukiendagiria andu aria angi marakara maku. Itikira kugia na gikeno kia Ngai, mambia gikeno kiria kiumanite na Jehova ni unengere andu aria angi mukoragwo nao, andu muikaranagia nao, reke makorwo na gikeno giki kia Ngai kiria kiritherukaga kuma thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Atumwo 13 muraini wa 52 maandiko makoiga atiriri na warutwo Ngai arutwo Jesu makihurio na Roho Mutheru ona gikeno. Taigua Jesu ndamaihuririe yake amaihuririe na Roho Mutheru ona gikeno, tondu ni endaga makoragwo mari andu akenu makihunjia injiri, ni andu akenu magithie kuhonania, magithie andu mena gikeno. Hallelujah. Jesu ndangihotire kuruta wira na andu maraikara mari arakaru na meciria marito, andu matari na gikeno, andu matangihota kwenda andu aria angi, andu akwiyenda, andu menyewe mareyenda. Ngai Jesu ndangihotire kuruta wira na andu tacio, andu matari na gikeno thiini wao, matari na kuiganira thiini wao. Na nikio turona thiini wa Atumwo 13 murai akimahe Roho Mutheru ona gikeno. Ritwa ria Jesu rironeneha Ahibirania 1:9 maandiko makoiga atiriri ni gukorwo ni wende tuika wa kumena waganu nake Ngai ni agwitiriirie maguta agikeno ugagituika ugakorwo wambararitio ni Ngai gukira aruna aku. Ndoka gukwira muthenya wa umuthi maguta maya ma Roho Mutheru, maguta maya ma Ngai magikeno ri marogukinyira murata wakwa. Maguta ma Ngai magikeno. Be anointed with the oil of joy, be anointed with the oil of joy. Na wona wakenari mucio waku ugie na gikeno. We wona wakenari andu aria muraikarania nao makene. We wakenari nginya thire guthirukiria ne gukena. But when you are sad, everybody around you is not happy. Be happy, rejoice in the Lord. Kenera Ngai uria uturaga muoyo amukira maguta ma gikeno. Hallelujah. Amukira maguta ma gikeno na nigetha ngoro yaku igie na gucanjamuka, ngoro yaku inamuke, ngoro yaku igie na hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Daudi aroigire Thaburi 118 muraini wa 24 na aroiga atiriri muthenya uyu niguo Ngai athondekete na ningukena na njanjamuke ni ndu waguo. Koguo muthenya ni uyu ti agwetera muthenya gakena wagukena umuthi ona rucio ndugakena. Ithikira gukena umuthi na nigetha ona rucio hagie na handu haria gikeno giaku kingiigirikira. Andu aingi maturaga meciragia magakena hindi yo no ti umuthi. Toria muciari eta ona gakana gake riria karakuruma akoiga wakadona gagithie na maguru ni ngakena, gagathie na maguru akoiga gakaga itikira gukena umuthi ti rucio. Umuthi itikira gukena mukira gikeno kia Ngai thiini waku na Jesu no egukwe kuigana gakena hindi yo umuthi. Toguo Daudi aroiga umuthi niguo muthenya waku. Oh, this is the day that the Lord has made. I will be glad and rejoice in it. Hallelujah. Nari kurogeya kwa maguta ma gukena. Ni ndakuhoera ogena maguta ma gukena tondu shaitani endaga andu maikare matari na gikeno, maikare mesanda. Ndarenda tugie na gikeno thiini witu. He want us to live a joylessness life. No ndirenda kuga Ngai uria watubire andaga tuikare tukenete. No ngicoka ibuku ria kirikaniro kiria gikuru kihurite horo wa festivals, ihurite horo wa maruga na ikeno nyingi tondu Ngai no agikeno. Hallelujah. Ngai no agikeno na nda mundu wothe umumete thutha ndagathiage murakaru, ndagathiage uritwo ni hinya, no athiage kenete ni undu wa hinya wa Ngai. No ndoka gukirikiriria mwendwa wakwa ndire
kuririkania ati Nehemia akira Isiraeli muthikae kurakara muthikae kuinama ni tondu riri gikeno kia Jehova nikio hinya waku ni uraigwa uritwo ni hinya ni uraigwa muturire totari na bata ndenda gukwira kiria wagite ni gikeno kia Jehova aingi marona tari ciana iramahitiria angi makona ta gikeno ni ndu wa muthuri makona ta magite gikeno ni ndu wa mutumia makona ta magite gikeno ni ndu wa maundu maria mari murima marigiceirie ndoka gukwira atiriri uguo uraigwa uritwo ni hinya wa na nukaigwa nduri na Jesu. You need Jesus. You need Jesus. Akoni urenda gukena ndurabatara ate ngari ndurabatara nyomba toginya ko no kuri mena cio na matirakena. By the way ni kuri nao na marara ngari-ini mararira ngari-ini matire na thayo Kristo ndari thiini wao gikeno kia Mwathani gitire thiini wao kuria marathie marakora andu aria mathukagia ikeno cia ngoro cia andu magutire na gikeno nyumba ndire na gikeno mucii ndire na gikeno aria urikarania nao ni maregete gikeno gia Kristo ugakoraga andu othe matire na thayo matire na kihuruko matire na gikeno ni tondu wakoraga kwamukira gikeno gia no way fundithia guikara ukenete ni undu wa Mwathani. Hallelujah. Now ugithiururukiria with smiling faces ugithiururukiria na ndume no thiurake gagikeno onawe no ugukena no ugekorigiceirio ni andu mothio mao ngoro ciao ni ndukanere ngoro ciao itire na gikeno onawe ndungiona gikeno onawe ndungigua wi mukenu ona ugiuka wi mukenu gwaku ukore andu okuothe gutire mundu uratheka nongi gutire mundu nogi andu othe mani tamarakarite ona we no gikorwo mana gikeno giaku no guthira githiraga ni wega gwithiururukiria na andu aria marituma marethana na gikeno kia Ngai thiini waritwo ira thiini waku gikeno kia muru wa Ngai kaingira thiini waku ugukiona bata wa gutura ni ukuona bata wa muturire ritwa ria Ngai rirogocwo no gukemenya maro no gukemeri muteyo eku ya COVID-19 no ndira kuga atiriri uria wina hinya wa gutoria ni uria wina gikeno kia Ngai thiini wake no waga gikeno giki waga gwethana na gikeno giki my friend ni uguikara urakarite my friend ni uguikara utari na thayo no riri ithikira gutigana na marakara ithikira gutigana na maundu maria mothe mangikwagithia thayo tigana na maundu maria mothe mangikwagithia gikeno wewe utuike wa kwamukira embrace the joy of the Lord na gikeno kia Mwathani kirotwika hinya waku muthikiriria mwende ndakuhoera toregeja turaga muoyo ndakuhoera maguta ma gikeno maguta maya mayugere thiini wa ngoro yaku maguta ma gikeno marogwitekera na nigetha uture ukenete gwithina kana gutari he muini wa rwimbo-ini aroiga we are peculiar people we rejoice even when things have gone wrong turi andu a mwanya tondu ithuĩ twina Mwathani Jesu tukoragwo tukenete ona hindi ya maundu matari mega Paulo na Sila maikio korokoro no kugoca maragocire kigoco kiao kiraharurukio thamaki wa Ngai ta makawaga gukena anokorwo wi korokoro-ini onokorwo wi mathina-ini ungiaga gukena ndungiharurukia presence ya Ngai no Paulo na Sila mekuria korokoro-ini at the midnight hour they were worshiping the Lord no guthathaia Mwathani no kugoca Mwathani maundu mahinya magikika tiga gutwika wa gwithikena wirakia ruthia my brother wirakia ruthia my sister I embrace the joy of the Lord. May the joy of Jehovah be your strength. Hinya wa Ngai witu uria umanaga na gikeno giake urokuharurukira thiini wa thi mathina maria winamo gikeno kia muru wa Ngai kirokuharurukira nigetha ugie na hinya wa gutura ni muthikiriria mwende ndakuhoera ihakaria Ngai wa matu-ini ndakuhoera ihakaria Ngai wa matu-ini ihakaria rikweheria thogoro wa kurakara ihakaria Ngai wa matu-ini iriria rigukwehereria uhoro wa gwitia uhoro wa kwambarara uhoro wa kwiyambararia na kuthura andu aria angi ugie na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu aria angi nakio gikeno kia Ngai giguikurukire tambura ritwa ria Jesu rironeneha na mathina ni ukuona magikweherera na maungihurwo ni gikeno giki kingihura thiini wa ngoro yaku gutiri undu urikuhingaga ni tondu we ni urithekagirira mathina ni urithekagirira magerio ni urithekagirira minyamaro no ngomangiona ati we unginyamario
munini uturaga urakarite uturaga withikeire uguo niguo ngomari kuigaga no reke ngwire gikeno kia Ngai gia guikorokera gia kuihura thiini waku maundu no mekwagira na ni utuika gikeno giaku no tuika gikeno ona kuri andu aria muraikarania nao ndahoya atiriri tiga gutuika kihumo gia marakara na kuhinyerereka kwa ngoro cia andu aria muraikarania nao ethekera tu murata wakwa gutuika gikeno gukia andu aria muraturania nao na gikeno giki kia Jehova no kihothe gwika uu ritwa ria Mwathani no rogocwo na wonage gwaku ni gikeno wonage andu aitura ni gikeno wonage andu arata aku ni gikeno wonage andu aria othe muraturania wira nao ni gikeno no ti ukamonaga ukaiguaga ngoro yaku na ndirenda kumageithia ona ndirenda kumoria mwatinda atia Ngai arotuteithia tugie na gikeno kiria giukanaga na wendani kiria giukanaga na Roho Mutheru maandiko ma Ngai makoiga atia ati na kio gikeno giki gikoragwo riri itunda ria Roho Mutheru wa Ngai. Praise the name. Kigana gikeno giki ni kuonania atiriri ona Roho Mutheru wa Ngai ni araruta wira thiini waku no ngiaga gikeno giki kia muturire samathini waku ona ria marikoragwo magikarania nawe ni marikoragwo na thina na ngehoya atiriri Ngai arokuhe andu agukurigiceria andu aria makoragwo mari akenu. Hallelujah. Tondu maugitura muturire urigiceirio ni andu akenu ona wewe rituraga ukenete. Let you affect people by the joy in your heart. Be affective to the people you live with by the joy that is dwelling in your heart. Ogiagi keno giki ugutuma ginya aria othe maraikarania nao mage gikeno. Ngai arokuhe maguta, Ngai arokuhe ihaka thiini akeda Ngai arokuhe ihaka ria gikeno giake thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutiga na mahoya maya Ngai arokuhe ihaka ndakuhoera mwanake ndakuhoera muthuri ndakuhoera mutumia na muiretu Ngai arokuhe ihaka ria gikeno giake. Praise the name of the Lord. May the Lord anoint you with the oil of joy. No ririkane ukiukora igatiriri ni guthuromburite waganu no gaituika wa kuhimbiria uthingu nake Ngai witu agakuhe ihaka ria Roho wake Mutheru agakuhe gikeno. Jehova arokuhumba gikeno giake, Jehova arokuhe ihaka ria gikeno giake. Uture wikeneire gwithina kana gutari uture wikeneire. Ngai amurathime na amwike wega, Ngai amurathime na amwende, Ngai amuihurie gikeno giake. Rekei tuhoe. Niragutia muthamaki wa thayo, nirakuhoya Ngai witu owe uturaga tene na tene etekira Jehova Ngai gutuika gikeno kia muthikiriria ti tondu ndari na mathina ti tondu ndari na minyamaro ti tondu ndari na bara imuthiururukiiri no thiini wa maundu maria mothe angikorwo akigerera makiria aria makwendete Ngai makiria aria metanitio na uthamaki wa Kristo ndahoya umuthenya wa umuthi ati Jesu gikeno giaku kiromaharurukira gikeno giaku muru wa Ngai kiroharurukira ngoro ya muthuri ucio kiroharurukira mutumia ucio gikeno giaku muru wa Ngai kiroharurukira mwanake ucio no akorwo mutahe no akorwo ndari na hinya no akorwo muruharu no ndahoya atiriri thiini wa maundu maria mothe mamurigiceirie Mwathani Jesu gikeno giaku kirotwe ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen.